Ndakwire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe mweri-ini wa February na Ngai agirogocwo ni ndo gutuhe mweri mweru nda ciake no tugi wake ni tutongoretie na tugakinya haha na muri tugukorwo tukirora uhoro wigie mugambo wa Ngai ni aragia atia Ngai aragia na ciana ciake atia tungimenya wendi wa Ngai atia ni turauga ati uyu ni mwaka witu wa kwarahuka na tushangarare tondu theri wa Ngai ni tukinyeire na riri wake wiguru ritu na ni tuonete ati theri wa Ngai ri ni maundu maria Ngai ekwenda tukorwo tugika mwaka uyu nicio tungita ideas njira iria Ngai angienda gutugeria maundu maria angienda tukorwo tugithingata mwaka uyu wi wothe ni tuonete no riu turauria atiriri tungimenya maundu macio na njira iriku tungimenya maundu maria Ngai arenda tuike mwaka uyu atia tungimenya maya nimo Ngai arenda tuthingate no maya tutigana na mwatia tungimenya wendi wa Ngai iguru rigie ithui muturi thiini mwaka uyu atia kiu nikio kiuria kiria tureuria tondu ni wega tombe tumenye atiriri muhunjia na gitwira tuigo mugambo wa Ngai nigetha twathikire na gikorwo hari no gwatire tutina thina ni tukwandikira no riu ri muhunjia ri mugambo uyu wa Ngai uiguikanaga atia tungiuigua atia urucio niguo tugukorwo tukirora mweri uyu wothe wa February uria ungiigua mugambo wa Ngai uria ungimenya maundu maria Ngai arenda ukorwo ugika no githingata to mweri-ini uyu no mwaka uyu wi wothe na nigetha uhote kwarahuka no shangarare naguo riri wa Ngai weke atia ugukinyire he mandiko nyendete muno na mandiko maya ni wega tumathome thini ibuku ria Ayubu 33 muraini wa 14 yugaga atiriri Ngai aragia rimwe na njira ino riria ringi na njira ingi onokorwo gutire umenyaga uguo maune mandiko mabata muno tondu tukorwo tuhana ta andu ri tungicemania nawe nguhe kanyamu reke huthire example iyo hindi wengi ni ugakorwo na matanya ti twacemania ri ndahota gukuhe kanyamu na uguo niguo twendaga uguo niguo tungitwo tuhana ta andu na uguo niguo twendaga turiritaga na Ngai akitwariria kiugo akihuthira muhunjia witu oke tuire Ngai augitio na nona I can assure you kuma hau uri expectaga Ngai akwaragirie na muhunjia wanyu uguo niguo andu makomahana ureciria ati Ngai no akwaririe kuhuthira muhunjia wanyu uguo na Ngai angihuthira ngunda tondu na huthira ngunda thini wa mandiko kwariria ciana ciake we ndungimuigua tondu uiguaga tu kuma kwi muhunjia wanyu ona tokorwo ni uthia kuruga kamuria hey man of God kana woman of God wina kiugo giakwa kuma kuri Ngai he kaundu Ngai akwirite kanjigi uguo niguo tukorwo tuhana tondu tura expect Ngai aragia na njira imwe no mandiko acio matwira atiriri Ngai aragia rimwe na njira ino akahuthira muhunjia wanyu riria ringi na njira iria ingi akahuthira ngunda kana akahuthira situation kana akahuthira murata waku kana akahuthira kiugo giake ona akorwo gutire umenyaga uguo ni twagaga kumenya uguo tondu twendaga gutuika predictable ati kirathimo giakwa no kiumire njira ino kingiuma njira ingi giga confuse urenda ku put Ngai in a certain docket ati mwathani ngokono ni kunjerera no uhirire njira ino no maita maingi my brother na my sister uguo tiguo Ngai witu aoparitaga na ni wega ona tukirora mandiko mweri wi wothe tuyuria atiriri ni njira iriku hihi Ngai arakwariria nawe nayo no ndiramuigua tondu we ora expect Ngai no agerire murango uyu we ora expect Ngai no agerire haha ni ta Mariamu na Maritha sister cia Lazaro ni monete Jesu akihonia uguo meciria mao mameraga okorwo ni harikia matungia mukira kuma kuri Jesu no ahonirie Lazaro no Jesu ti njira ria hubiri ndurukorwo ni hari undu njui Ngai atendaga ni gutuika ati ni urahana tungenda kumu-predict ati no agerire ha aca Ngai ndageraga njira citu okire ukimenya mureciria no kuhonia ikihonia akiriukia Lazaro my brother na my sister ndine hari uboxite Ngai ukauga ati mwathani ukorwo no ukunjera no njirire thirungania ihi mwako uyu reke tu release na tuire mwathani twihire irio twaririe nyendire ciothe uhuthagira tondu ni tui ni uraria no ni ithuĩ tutaraigua
nĩ tũĩ nĩ ũratwĩra maũndũ marĩa ũngĩenda twĩke na tũthingate 2026 no kũrĩa thĩinĩ wa meciria maitũ rĩ tũtirakũigua. Mwathani gĩtũteithie tũkinye handũ tũngĩhota gũkũigua na ndĩ na makai nĩ gũkwarĩria na nĩ kũigua mũgambo wake ũgĩgũtongoria mwaka ũyũ wĩ wothe. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtũkinyithia mweri wa February 2026. Guoko gwaku gwatha no tugi no gũtũtongoretie na ũratũruta atĩ nĩ ũratwarĩria no maita maingĩ nĩ tũkinyaga handũ tũkaga kũigua mũgambo waku. Nĩndahoera my brother na my sister ona niĩ ngehoera tũngĩhingũra matũ maitũ mana thĩinĩ na nĩgetha tũigue maũndũ marĩa ũngĩenda tũkorwo tũgĩka na maũndũ marĩa ũngĩenda tũkorwo tũgĩthingata, tondũ no twĩkire maũndũ marĩa ũtwathĩte twĩke. Ũguo noguo tũngĩarahũka na tũtuĩke a gũcangarara, no tũtingĩarahũka na tũcangarare na njĩra citũ. Twagũtĩa nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Nĩ ngwĩhoka kũrathime na Ngai agwĩke wega, nĩ ngwendeta na wĩke rathimo na asante sana nĩ ũndũ wa kũnyũmĩrĩria na kũhe hinya nĩ ũndũ wa presence yako. Ndakwendithĩria February ĩiyũrĩtwo nĩ tha wega na ũtugi wa Ngai. Rathimo mũno. Asante sana. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.